Kũringana na aikari a itũũra rĩu, kĩmwana gĩkĩ gĩathiĩte gũtega thamaki kĩrĩ ngwatanĩro na imwana ingĩ kũrĩa aterethire na akĩgũa rũĩ-inĩ rwa Thagana na agĩthererio nĩ maĩ. Kũringana na ithe, mageria ma gwethana na mwĩrĩ wa mwana wake nĩ maringĩte ihiga kuona athambĩri mokire thikũ ithatũ na magĩcoka magĩtiga no rĩu maretia mbeca iria onao matarĩ. Madaivasi nĩ mokĩte a kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ magoka magakĩgeria kũmwetha makamwaga. Nĩ kũrĩ madaivasi mangĩ ma kuma na gũkũ Sagana mokĩte makageria namo bado matirĩ mamwona. Tũkoragwo na kĩeha rĩu twetagĩrĩra o Ngai. Nĩ mũhũrĩte riboti kũrĩ Nĩ tũhũrĩte riboti kũndũ guothe na magoka no matimuonete. Mwarĩ wa nyina akĩaria handũ ha nyina akĩhoya ũteithio nĩgetha mahote kũhurũkia mwana wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No hoe mũno mũndũ wa wendi mwega oke atũteithĩrĩrie at least tuone mwana ũcio witũ, twamwona tũmũhurũkie harĩa hagĩrĩire na at least ngoro citũ cigĩe na hinya tũkĩmenyaga mwana witũ nĩ kũgũa agũire rũĩ na tũkĩmuona, at least ona tuona mbĩrĩra yake tũriugaga mwana witũ ndorire, nĩ tũmuonete na tũkamũhurũkia harĩa hagĩrĩire. Rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na mwĩrĩ wa kĩmwana kĩu rũĩ-inĩ rũrũ, mĩhang'o ĩrĩa ĩraingĩra kiumia gĩa gatatũ kiumia gĩkĩ. Tũtirĩ tũragĩa maumĩrĩra of which nĩ tũra expect atĩ takorwo nginya no kũgĩe na support kidogo no tũhote gũkĩgĩa na ũndũ wa gũkorwo kana no tũkĩone mwĩrĩ wake before time goes so much. Ĩĩ nĩguo mũrigo ũyũ ũkĩhane tũgũkĩhũthĩra nginya family. Ribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.